Arangiri a mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Tatu City mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mĩĩrĩ ya arume eeri a ukuru wa gatagati-ini ĩrĩ thĩinĩ wa ngari muthemba wa Toyota Probox ya rangi mwerũ na ĩrĩa igutiganiirio keheri-ini ka barabara ya Ruiru gũthiĩ Kameme. Agikira ndeto no mukonde OCPD wa Ruiru Cecilia Kemboi augite ngari ĩno yuma na marima manana ma rithathi rĩrĩ nayo mĩĩrĩ ya arume acio erĩ ĩrĩa yuma gĩtĩ-inĩ gĩa thutha kĩa ngari yonekanire na nguraro cia rithathi gĩthũri-inĩ na mũtwe. We want to carry out forensic analysis to identify the bodies because they did not have identification documents. Kuringana na DCIO wa mwena ũyũ Cyrus Ombati, indo itiganĩte nĩ cionekanire ngari-inĩ ĩno arĩ hamwe na marũa ma kambuni ya Sasi Cosmetics gũkũ nacio namba cia ngari ĩno ikionekana irĩ buti-inĩ. We have assorted documents from Sasi Cosmetics and the beauty products which we also want to get in touch to know where the company is located because a number of delivery notes are from Sasi Products Limited. Uthuthuria wa kinyi wambĩrĩirie gũtabanio gũkũ mĩĩrĩ ya arume acio ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi, nayo ngari ĩyo ĩgĩtwarwo nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru. Maya makĩhanĩkaga, Ombati nĩaugĩte nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo anana arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia kũnyita andũ mĩgwate na gũcoka gũthiĩ kũmaiya indo ciao thutha wa gwĩtua nĩ kũmakua na ngari muthemba wa Vitz namba KCR 725R ya rangi wa bururu. We have been having reports of robbery with violence for the last at least 2 weeks, where maybe one wants to have bought a private motor vehicle, then soon after he or she has boarded the said private motor vehicle, the occupants turns out to be robbers. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ mũtumia ũmwe ũrĩa warutĩirwo kahiũ arĩ ngari-inĩ ĩno agĩkĩrĩrwo mũkana wa kũragwo akorwo ndekũneana indo iria ciothe arĩ nacio arĩ hamwe na thimũ yake ĩrĩa yarĩ na ciringi 13,000 na gũcoka gũteo mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a. A lady who wanted to travel to Mwena boarded a private motor vehicle at work stage. While on the way towards Thika, on reaching at Kenyatta Road, they said 3 occupants turned out to be robbers. Ngari ĩno ĩhofanĩrio nĩ maabitha borithi mwena wa Githurai 44 na gũikia ngono ekwĩrwo anana arĩ hamwe na Paul Bogwa Mugo, Eutychus Musemi, Melvin Ndung'u, Nicholas Mugai wa Irimo, Joel Kenyanjui Ngure, Edwin Njuguna Boy na Josephine Jabi Mugai. Hamwe na indo iria anana ya manyitĩkanĩte nacio nĩ kahiũ, thimũ 8 cia moko, kĩbandĩ kĩmwe na kandi ya bengi. Anana ya matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni o Wang'ang'a.